Ngucanio ya giuteti kaunti-ini ya Machakos ni yumiretie thutha igoti rĩa gũteithũrana ndũgamano ciama-inĩ cia giuteti kũgiria kĩama kĩa Wiper gũkanengerana rĩtwa rĩa Wavinya Ndeti kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC. Arumiriri a Wavinya maraumirire Seneta Muthama na munini wa gavana wa Machakos Bernard Kiara ũndũ ũmwe na gavana Alfred Mutua makiuga marĩ na itanya rĩa kũhingĩrĩria Wavinya kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo. It is very interesting that everybody doesn't want to see Wavinya being the candidate because he's a strongest candidate. Ona kuri uguo Arumiriri Muthama uri ukoretwo akiregana na uhotani wa Wavinya maugite Wavinya ndarahe gĩtĩo atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ. Na swali ni kama unawakosesha heshima kwa sasa na hujachaguliwa na ukichaguliwa je? Ndũgamano ĩno yambĩrĩirie thutha wa Wavinya kũhota Kiara hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani wa kĩama kĩa Wiper kũrĩa Muthama akoretwo akiuga ithurano icio itiarĩ na wĩigĩrĩrĩku. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.